kero kanirira aha ugatekira thimo giaku muthenya umuthi hindiro kuona njaga ya mundu itikira gucoka kumucokereria na kumwira haha ni hataruku tuma njaga ino wow ngai wa mwamurathime na mwike wega thank you muno asante sana todo wa kigo kiu kiega karibu sana Royce Mwangi karibu nituoka na mururume na twina lengo imwe tu ya kugoca Ngai nitagwo Royce Mwangi kuria mena-ini ya social media na ndero nginyie ngeithi ni John Jays njoke ngeithie Martin and the band hamwe na the Mwangis tinahota guka umuthi no ni manjira ndimugeithie muno haria mari matikegeithike asante sana Apostle Job karibu sana Apostle Job yes haya ni arehe thina no ni gukiagira ici korogo ciarikitwo na moko ma andu ndiyo kana yo ni iraria haya ingurire yo ikiarie mundu wa Ngai ingurire yo ikiarie nigetha tukiguane ingurire yo ikiarie karibu sana asante sana karibu sana mundu gwitwo ingurire ici tuigwa kana ni sikire njaga ici ingi abotigane nayo ina thina ni igwekana haya hiyo hii sawa haya hiyo ingi sawa haya wena ye muhuri wa kinanda wandarama yaku ĩ sawa keto kĩigue ingira haha tũigue kana ĩ sawa yes kamũria tũgĩthondekeirwo icio nĩgetha ciagĩrĩre igwĩraga sound ici cikorwo cithondeketwo na moko ma andũ no nginya cigĩikarage cikirehaga o gathina kana wa mwari nigetha cigagĩũka wega asante sana ke twire mwathani wega mwathani tugukwambararia ni tondu wa muthenya wa umuthi amukira ngumo na gĩtĩo toka gukwambararia na gukwira ni wagĩrĩire ugocio ni waku ikuruka wiki undu mweru thiini wa ugocio mwene hinya wothe aria maratwirorera mari nja aria maratwirorera o haria mundu ari ena moto thiini wa muturĩre-inĩ wake uromuhonia mundu ratwirorera haria ari na ni murwaru baba mwega uromuhonia mundu ratwirorera haria ari ena matangĩko ma muturĩre baba mwega uromuhonia warĩkia igogo ngumo na ugoci-inĩ ciaku kigoco gĩkĩ twakiga mbere-inĩ yaku nginya tũrĩrĩkia thaa 9 mũhunjia ũgũka haha arie kiugo gĩaku wega waku no tugi waku uromuikara twahoya twĩ nĩ ũgũtũtongoria na nĩ ũgũtũmenyerera thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Ngai na rĩa mũrũguo nĩ twahoya na twetĩkia amen tukwira mwathani ngatho ici twacitoma mwathi witũ nĩ ũndũ wa ciama nene gũtũringĩra gũkorwo tuonete muoyo gũkorwo twĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ kwĩra mwathani amũkĩra ngumo na ũgoci hatirĩ ũndũ ũngĩ tũngiuga no tũmwĩrĩre amũkĩra ngatho ici mwathani ona wĩ hau ũgũrera mwathani ũguo Martin Nyoroiga ona ni nguga ũguo atĩ amũkĩra ngatho ici kuma ũnini-inĩ wakwa nginya haha nginyĩte mwathani amũkĩra ngumo na ũgoci ndiũĩ kana twĩ hau mũndũ ũgwĩtwo Mwangi wa keyboard twende
Guku ni gwa Kameme TV muthigi wa ruriri akorwo urajigwo na kuo jana udumire message ku namba ya 21182 Kameme TV Kenya kura guothe ukorori ukorwo gitwariria tukorwo tukiaraniria nawe maundu makorwo mari mega thiini wa tafarini ino ya muthenya wa umuthi na ngurire na udumire message ku namba ya 21182 ukorwo kijariria na kwina andu maramukira mbeca muthenya wa umuthi thiini wa thimu-ini yaku no gutengera haria thimu-ini yaku udumire ciringi 99 gwe paybill number ya 919155 othiini wa thini haria uguo ha thimu-ini yaku udumire ciringi 99 gwe paybill number ya 919155 utume maita maige account wandike K ni nani Martin wa Janet gukumbura ciringi 300 kuria guothe ugikorwo ri ageria munyako uyu wa ciringi 300 paybill number neyo ithini wa screen ni yaku ya 919155 account ni K kugihotekeka maita maige nigetha nani Martin wa Janet ngoroge kunegereria ciringi 300 thini wa Kameme TV muthigi wa ruri naguo muthenya wa muthi ndina kiheo kia mundu wothe ugwikia rugambi rwitagwo ihinda riega wewe hau uguo wekira rugambi rwitagwo ihinda riega ni ngugwikiria ciringi 1,1,1 andu 10 haha ndiramaikiria o mundu ciringi 1,1,1 wewe wikira rwimbo rwitagwo ihinda riega no kuhinya thimo yaku *811 335 hash ukuhinya thimo yaku *811 335 hash wiki uguo na ihenya nie nani
wa Janet wekira rugambiru ondumire kwi thimu ino kana kwi thimu ino ngukwira haha uguo utume message yo ni 0723328846 gwikiria credit ya shiringi 1000 andu 10 thaa riri uguo gerie munyaka ihenya gwikira credit gwikira rwimbo rwitagwo ihinda riega nie nani gwikirire credit ya shiringi 1000 mwerekera wakwa ta mekirire niga tugucokereria ndungata ya Ngai ya ithaa riri ria miaraho akorwo ni kinyite tuigire na igire na kigo kia Ngai nigetha uigue murathime haria uri muthenya ndirira giria wa ucoka kwa mwathani tukareho motungata we akuita muromo-ini riu no wigwatire rwimbo ruru rwa Martin wa Janet ihinda riega rwita skiza ya thimu yaku urabatara kuoya thimu yaku ohinye star 811 star 335 hash oya thimu yaku hinya star 811 star 335 hash wigwatire rwimbo rwa Martin wa Janet ihinda riega rwita skiza ya thimu yaku Thank you. Huko ni kwa Kameme TV Muthegi wa Ruri. Inyumwe mwena wa Facebook karibuni sana. Inyumwe kule nenda-ini kana kule account ciothe cia bururi handu hothe haigagwo atiriri. Karibuni sana. Tuthie na mbere na kuigwa kiugo kia Ngai. Nie nani ndakura njitagwo Martin wa Janet na ni njui hamwe na ithu nginya cie hande haria thaa cigana. Haria thaa kenda guko kwa Kameme TV Muthegi wa Ruri. Ngai kuririkania ati ithaa riri ria mbere rina ndungata ya Ngai riria gutuhe mugate wa moyo ni tondu yo tanagithie kanitha na yo githire kanitha wigue wi haria uri na wigue wi haria hagirire tondu ni mucie wa gukuhe thayo o ni mucie wa kiugo kia Ngai uyu ni mucie mwega uiguaga wi murathime uguo nikio nguharagiriria ndungata cia muthenya wa umuthi Sunday nigetha ukaigua wi haria uri ndaika nini ukaigua ma ithagumia ria muthenya wa umuthi Sunday ni ria ndathima na ngakiona ndungata ya Ngai ihaririirie muno kuma kurera address kure uguo kwambata Thika ka ure Makonge wabatio guo uthie nginya Kiambu koguo the ndungata ino ni hunjagia ona uko bururi to wa Kenya ona Kiambu ona Thika ona kundu gwetagwo Nairobi no agikoragwo akihunjia no we witwira atiriri kuria we mwene akoragwo na kigongona niko na ni njoimite mwena wa Thika. Karibu sana mtumishi wa Mungu. Thank you muno bwana Martin. Ni watucerera guku. Ni ndamucerera. Ni tukenaga muno tuonete ageni. Karibu sana. Na tukaigua wega. Yes. Na we smart. Thank you muno. Ona nyumuri agapio. Ndukigeithia andu akuria watiga. Ni ngugeithia andu akuria Thika Kiganjo. Ni kuo ndungataga kanitha witagwo Jubilee Appointed Time Church. Wow. Na ni ndatiga kanitha wi mwega. Na manjira ndakinya guku ngugeithie muno. Na timu yaku. Yes. Na ndatu muno murata waku wanjira etagwo Kim wa Jimmy. Kim wa Jimmy. All the way from United Kingdom. Ucio ndamuona. Anjira geithia ndungata ya Ngai muno. Kim. My brother. Yes. Thank you ya kurathima. Amen. Na ni tumendete muno andu maturaragira kuma nja ya bururi. Yes, na andu tacio tukamahoyagira. Niguo. Maimagarire guthie gwetha. Tumaigaga mbere ya Ngai na njira nene muno. Amen. Na one matunyitagira guku na mahoya. Ona magatunyitira na maundu maingi. Oguo Ngai ro marathima. Amen. Waturehera ki? Ndoka na kiugo kia Ngai na mwathani ni ndiramuririe uria kwenda njire andu ake na kiugo kiria Ngai ahete kiretwo mirango. Mirango tondu ona gukinya gwakwa guku ni mirango mingi muno ya hinguka na mundu wothe murathime augaga ni murango wa muhingukiire ni murango muhinguku ni murango hingukaga na mundu wothe maisha make me maritu ni mirango ya hingirwo. Riu gitumi gia guka guku nigetha tuge atiriri mirango itu ni guikara emihingure kuri andu mawira mao ni mahingure mirango ya kimwiri-ini no kiraho-ini mirango ni mihinge. Mwathani akinduma njuke nigetha mwiroreri tutigire maisha make mirango yake ni kuhinguka thiini wa ritwa ria Jesu. Ni kuri andu mahingirwo mirango yao ona ni kuri andu mageririe gutherema makaremwo mirango yao ni yahingirwo umuthi ni kiugo kia mirango ni mirango na ni mirango miingi kana ni atia mirango ni
Tondũ wa mĩgweta mĩrango mĩingĩ. Maica ma mũndũ makome na mĩrango mĩingĩ. Na nĩ tũkũrora ĩmwe yayo. Yes. Ona mũndũ ũrĩa umagaririe ũmũthĩ athiĩ kwa rogi. Arongoreirie mũndũ arona ũhingũkĩirwo nĩ mĩrango ya mũtũrĩre. Akageria ũrĩa agũthiĩ kũhinga mĩrango ĩyo. No naguo hinya wa Ngai. Kiugo kĩa Ngai kiuga thĩinĩ wa ibuku rĩa Revelation. Atĩ rora nĩ hingũrĩte mũrango mbere yaku ũrĩa gũtarĩ mũndũ ũngĩhota kũũhinga. Ũguo kwĩ mĩrango ĩhingũragwo nĩ Ngai na kũrĩ andũ mang'ang'anaga na mĩrango itũ. No nĩ ndoka kwanĩrĩra kuga mũthenya wa ũmũthĩ gũtirĩ mũrogi kana mũndũ ũkũthirwo nĩ ngoma kũhinga mĩrango ĩrĩa Ngai akũhingũrĩire. Maica ma mũndũ makoragwo marigicĩirio nĩ mĩrango. Ona ndanatũngana na mũtumia ũkuaga nyanya na kĩondo aciaraga handũ thĩ barabara-inĩ nĩgetha endie. Na barabara mũngĩtũnga no mũũrie athiĩ kũrĩ akwĩraga athiĩ kũhingũra wĩra. Tondũ maica ma mũndũ nĩ marĩ mĩrango. Wĩra wa mũndũ nĩ ũrĩ mĩrango. Andũ a metagwo Ithĩramu kana ona aya angĩ tũĩ gũtuĩkaga mũndũ ũcio no ngĩroka gwake tene wĩna mbeca atambĩte kũhingũra mĩrango yake kĩroho-inĩ ndangĩkwenderia. Akristo no andũ arĩa mahingũraga mĩrango mambĩtie kwendia no matimenyaga mũtũrĩre nĩ wa kĩroho gũkĩra ũrĩa ũkoragwo mwĩrĩ-inĩ. Ambagĩrĩra kũhingũra mĩrango yaku kĩroho-inĩ ũtanamba kũmĩhingũra mwĩrĩ-inĩ. Kĩhiko gĩaku nĩ gĩkoragwo na mũtũrĩre wa kĩroho na nĩ kũrĩ mũrango wa kĩroho. Na nĩkĩo igua mũndũ angĩrathimwo eraga andũ atĩrĩrĩ Ngai nĩ arahingũrĩire mũrango. Maica ma mũndũ nĩ mĩrango ĩhingũkaga. Mũndũ ũrĩa wĩ thĩna-inĩ nĩ mĩrango ĩmũhingũkĩire ya thĩna. Mũndũ ũrĩa wĩ njera nĩ mũrango wa njera ũmũhingũkĩire. Mũndũ ũrĩa kũritũhĩte mũno nĩ mĩrango ĩyo ĩhingũkĩte. Na nĩkĩo tũka kuonera tuge atĩrĩrĩ mĩrango yothe ĩtarĩ ya Ngai mĩtũrĩre-inĩ itũ nĩ twamĩhinga na mĩrango ĩrĩa ĩ ya Ngai tũtigĩrĩre nĩ yahingũka. Hallelujah. Rĩu nĩ ngwenda tũthome ciugo cia Ngai iria gũtũtongoria nĩguo na nĩ tũgũkĩte na mũthomi wa kanoni kana nĩ akũhota gũkorwo agĩtũthomera Atũmwo 12. Rĩu harĩa rĩrĩ ekũraihu mũno na ekũraihu no no anengererie mũndũ wĩ haha mũndũ wa gwĩtwo thitũ wa Bethi atũthomere. Rĩu kororoho nĩ agugĩte tene nĩ ũrathoma rĩ tũngĩbangire tene nĩ agũtũgeithia thutha-inĩ. Nĩ agũgeithania. Haya nĩ abanga twambĩrĩrie kamũraini ka mbere. Atũmwo 12 twambie kamũraini ka mbere tũigue ũhoro wa mĩrango. Nĩ kũrĩ mĩrango yahingirwo nĩ thũ citũ. Imagine. Ona nĩ kũrĩ mĩrango ĩrahingũrwo ũmũthĩ ĩrahingũka ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. He mũndũ wahingirwo mũrango na nĩ ũkũhingũka. Na Martin tũgĩetherwo kiugo kĩu andũ makoragwo me mĩrango mena doors. Wewe mũrango wakwa na niĩ no ngondĩ mũrango waku. O mũndũ nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩcemania nake maica maku magarũrũke tondũ ũcio nĩwe warĩ mũrango waku. Nĩ kũrĩ mũndũ mũngĩgeithania ũguo maica maku mothe macenjie tondũ andũ nĩo mĩrango. Nĩgetha Ngai akũrathime akũnengeranaga moko-inĩ ma andũ Mwathani na nĩgetha maũndũ mahĩtane mũndũ agũaga moko-inĩ ma andũ oru tondũ andũ nĩo mĩrango. Nĩ kũrĩ andũ oru gũkĩrĩ mũndũ wĩ harĩa wĩra ũrĩ tha ici na no wagũ connect no tondũ nĩ aregete gũkũhingũrĩra mũrango wĩ nja wa wĩra. No ndahoya Ngai mwĩroreri atĩ Ngai nĩ agũkũnyitithania na andũ arĩa makuĩte mĩrango yaku na angĩkorwo we nĩwe mũrango wa mũndũ ũngĩ wĩtĩkĩre kũhũthĩka. Atũmwo 12 mũraini wa mbere tũthiĩte ũguo. Na hĩndĩ ĩyo mũthamaki Herode akĩambĩrĩria kũnyarira andũ amwe a kanitha agĩkĩũragithia Jakubu mũrũ wa nyina na Johana na rũhiũ. Na rĩrĩa onire atĩ ũndũ ũcio ekire nĩ wakenia Ayahudi agĩthiĩ na mbere akĩnyita Petro o nake. Matukũ macio marĩ ihinda rĩa thigũkũ ya mĩgate ĩtarĩ mĩkĩre ndawa ya kũimbia. Number 4 rĩrĩa amũnyitithirie akĩmũikia njera kũrĩa arangagĩrwo nĩ arangĩri ikundi 4 o gĩkundi kĩna arangĩri 4 gigacenjania na kĩrĩa kĩngĩ nĩgetha akamũrehe kũrĩ andũ thutha wa Bathaka. Number 5 koguo Petro agĩgĩikio njera no andũ a kanitha nĩ mamũhoyagĩra na kĩo. Na rĩrĩ ũtukũ gũkĩroka gũkĩa mũthenya ũrĩa Herode akuhĩrĩirie kũmumia nja kũrĩ andũ, Petro nĩ gũkoma akomete gatagatĩ ka arangĩri erĩ arĩ muohe na mĩnyororo ĩrĩ. Nakĩo kĩhingo kĩa njera
gikarangirwo ni arangiri. Number 7. Na riri muraika wa Mwathani agioka naguo utheri gukenga kuu kanyumba ka njera. Nake muraika ucio akiringaringa Petro kiande akimukiria akimwira atiri ukira narua nayo minyororo iria ohetwo nayo moko ikigathuka ikigwa thi. Number 8. Nake muraika akimwira atiri wiohe musibi na wikire iratu ciaku. Nake agika oro uguo niguo agicoka akimwira atiri wihumbe nguo yaku ucoke unumirire. Number 9. Nake Petro akiuma nja akimurumirira nowe ndamenyaga ati maundu macio marekwo ni muraika nima eciragia ati ni kioneki arona tari okurota ararota. Number 10. Nao makihituka arangiri a mbere na akeri magikinya kihingo-ini gia cuma gia gutonya itura-ini na kio kihingo kiu gikihingũka kio kiene makihituka makiuma nja makigera njira imwe eri o rimwe muraika ucio akimutiga. Thank you. Ciugo icio nicio ndirenda twarie muthenya wa umuthi. Mandiko marauga atiriri ati Petro akinyitwo no ndu aranyitwo muthamaki arona ati undu uria areka ni urakenia Ayahudi. Koguo Biblia irauga akinyitithia Petro akimuikia njera. Maisha ma Petro mathia wega muno. Onare muhunjia wari na Ngai muingi muno. No barabara-ini ya muturire wake kiugo kia Ngai kirauga akinyitwo na ageikio njera. Ni andu ingi muno mari njira-ini iri yagirire. No me barabara-ini ya muturire-ini wao mundu agika uria amenyerete agitungana na mirango miuru akanyitwo na agaikio njera. Akahingukirwo ni mirango itari ya Ngai. Riu kiugo kia Ngai kirauga njera ri Biblia rega muraika agitumwo agioka agikora Petro muohe moko na maguru. Na mundu ohetwo moko na maguru ni kuga gutiri undu angika na gutiri kundu angithii. Tondu moko manohwo ugeragia gwaka na ndungihota. Ugeragia gwika maundu ma muturire matingithii na mbere. Maguru ma mundu mangiohwo mundu ucio gutiri kundu kuraihu athiaga. No mundu uria wiritwo gutiri kundu kuraihu angithii tondu mirango yake ni yahingirwo. Twi haha muthenya wa muthi kwanirira moko maku marekererio ona maguru maku marekererio tondu nduguikara ringi wi muhingire kuria thu ciaku ciendaga. Riu kiugo gikauga atiriri mundu uyu wa Ngai njera ri Ngai akiona ni aranyaririkira njera toria Ngai onete mwiroreri kwi maundu make matarathii wega agatumana na kiugo giake akirekia muraika agitumwo thio hingurire Petro no murute njera. Na muthenya wa umuthi kigoco-ini kio muthi Mwathani atumana uga atiriri thio hingurire mundu uyu na ume kuria hingiriirio kuria andu methaga mbia na maticionaga tondu ni mahingiriirio kuria andu mageragia hingo ikigwaga tondu ni kuri mirango itari ya mahingukira. Mwathani ni atumana na kiugo giake thio rute Petro njera. Oh my. Na ni muraika wa Ngai watumirwo. No mothe guku gwa Kameme kwi muraika murekererie. Ona guo ndaigua andu makirwo mothe ni mothe tondu muraika wa Ngai ni murekererie. No korwo ni we ucaguritwo mothe ati Ngai ni agukuhingurira murango. Ni kuri na andu marereire Ngai muno maundu magakome marito kurio. No roho wa Ngai arauga mothe mirango ya andu a Ngai ni kuhinguka. Muthenya wa rucio tugithie guruta mawira tugakora mirango mihingure. Tugithie gwika uria tumenyerete tugakora mirango mihingure. Kiugo kia Ngai kirauga ati Petro akirutwo murango-ini wa mbere akirutwo murango-ini wa keri. Na matini kwi maundu mundu abataraga gwiciria ndukanone maisha maku mambia kuga ugeciria ni kawaida. Maita maingi ni mirango miuru ikoragwo ikihingurwo. Oi mirango miuru wathera uka wathie ku waumagara wathie ku tondu ni wathie ku to wathie ku ni marenda kumenya mirango iri ku wathie gutonya tondu ni waka nyumba ino ikarikari urauta ku pesa no matuie Ngai ni ahinguragira mundu mirango. Ni kuri maundu maria mekagwo ni githomo na ni kuri maundu maria mekagwo ni mirango ya Ngai. Andu ingi haria tukinyite muturire-ini ni Ngai watuhingurire mirango. Amwe tuhingo iria twi nacio ni Ngai wahingurire mirango. Kundu kungi twandikitwo turutaga wira no tugire ni Ngai wahingurire mirango. No muthi kwi mirango ya Ngai irahingukira andu. Kiugo kia Ngai kirakiuga ati Petro we njera muraika wa Ngai agitumwo akimuhingurira mirango. Ndahoya muraika ucio wa Ngai atumwo akuhingurira mirango. Mirango yo yahingirwo tene mirango yo yarirwo ndikahinguka. Muraika wa Ngai akuhingurira mirango. Njera yo wohirwo
Ngai okia hitumane na kurute njera. Njera yo hiro ya kiroho. Ni kuri andu mohirwo njera ona no wicirie mundu ucio barabara na timohe ndari njera. Andu ona matire njera. No ni ohirwo. Meguko barabara. Niwe marecia turaria uhoro wa king'ong'o kana kuria prison. Akiugite atiriri. Roho wa Ngai ari iguru riakwa njiterio maguta mutwe ngohore aria mohetwo. Ndungithio kirugame haria prison uge ati umai. Ati ni nyu mohetwo. Ti acio acomera mahitia mao. No korwo githina maguru uguo. No wi njera. My God. Wohetwo kioho kianja. Kai. Tukina andu me kioho kianja. Mwathani tuteithie. Mundu ni arutaga wira no ekioho kianja. Bia cia guthikia ma ni cioneka no cia maendeleo cionekanaga. Okagira okenda. Pesa cia roni ni cio cioneka no ndona cia weka undu mwega. Bia cia mathiko mundu akuaga umuthi agathikwo next week Saturday. Pesa icio ni cionekaga no ndakiona bia cia gwika wega tondu gwake mirango iria miru niyo mihingure. No mirango miega ni mihinge. Atia. Ona ikona thire wigana atia wikie mo ne njiganu tugubangire na mundu magare. Na gutie mundu gukuona ihenya. No ugo niguo gwikikaga. No ngithio kore the same people umere ndina thina muna ndaithiai makwiraga ti kwega tondu urang'ang'ana na mirango mihinge. Utanamba guthikuria wira rita ringi. Ambeke twambe twire Ngai ni twahinga mirango yothe miuru na ni twahingura mirango yothe miega. Ni kuri andu marakenerera muturire tondu mirango miega ni ya mahingukiire. Ni kuri andu mariaga na makanyo na makagoca Ngai. Tondu kwi mirango miega ya hingukire ona yaku ni kuhinguka ona yaku ni hinguke na rugukire ndaimono ici twira ni cio iciku. Mwathani arauga atiriri gwetokera kanwa ka ndungata yake munabii ati muthenya wa rucio Samaria gugakorwo na irio cia kuigana. Mundu wa Ngai agatangatha uguo ekihingo-ini ari haria gate-ini. Ndirari uhoro wa mirango ekihinguka. Na yo ndaimono ya mundu ungi waturite au kihingo-ini akiuga atiriri ati ona Ngai angihingura ndirisha cia iguru undu ucio ndungikika. Ni kuri andu maturaga marathagirwo no kwao ni kuri ngoma ciugaga undu ucio ndungikika na ikoragwo kihingo-ini. Matuire hingo ciao. Marageria kihingo-ini. Gutingihotekeka uguo. Na keke yugaga o matini. Tondu ni enda gutunyitira thu ici ndikurathimaga ukiuma na ngurathimage ukiingira tondu kirathimo kia mundu gicenjanagirio kihingo-ini. My God. Thina muingi andu menaguo ni kihingo-ini. Taru ona guku toni ndoka kuria thi ndakora haria thi biu hena soja na no nginya wandike hau. Uge wathiko kwina murango muthako wi hau no wathiko tondu maisha ma mundu ni kuri mawocimani maria marogama kihingo-ini magakoria wathiko tondu wambiriria gwambia guikara wa urenda guthiko no wakwanyu wakerire haha ndoka kuga ni tugukira hingo cia thu citu ni tugukira kuria tuhingagiririo. Biblia irauga ati mundu ucio arugamite kihingo-ini akira mundu wa Ngai uguo wothe wauga gutingihotekeka nake mundu wa Ngai akirugama akimwira ni ukona no ndukaria. Roho yaku kura na macho yambiririe hau. Ni ukona no ndukaria. Acio matetikagia niyo ni monaga no matikaria. Ati ni ukona no ndukaria tondu we wi kihingo kia andu a Ngai. Andu a Samaria ni gukua makua ni ng'aragu na yo raiga gutingihotekeka. Kwi mundu urugamite kihingo-ini andu aitura mareciria gwi thayu no kihingo-ini kiao he mundu urugamite he gatata keho he gacucu keho he mundu wi hau uga gutingihotekeka toka kuga ni gukuhotekeka toka kuga hinya wa Ngai ni uguthamaka kihingo-ini gitu kurogia thayu. Ni moguo wa mwita ndaimono ni arabatara gwitwo ndaimono. Ni ndaimono iyo ni ndaimono choru na ni ciituire nginya gicagi-ini kia andu ona andu makihoya kuria gwitu ngaigua makiuga magongona-ini roho uria uragia mundu wathie ku umite ku na wathie ku roho cio urugama kihingo-ini na nikio murogi ndaitegi indo ciake na ku mugunda oka agathika kihingo-ini nigetha ugitagarara umagare ugatungana na manuksi hau kihingo. Na riu kwi mundu wira ho ramwira ndagotarugamo hau kwanja ndimaririkania paybill. Kwi mundu itikia we abotige mwerekera wakwa tamba monererie tutigitie ndagika cigana tutigitie ndagika 10 na kire nigetha muhotani wa ciringi 300 amukire kuri o mundu tageria munyaka uyu itikira murango waku no uhinguke thaa ici. Baby number ni 919155. Baby number ni 919155. Tageria munyaka uyu thaa ici ndagika citigarite nigetha cihande thaa 9 na nigetha nguhurire thimu ngurie wi mwona uriku. Tageria munyaka baby number niyo ithini wa screen-ini yaku iyo geria munyaka wone murango kihinguka 919155.
Baby number 919155. Karia munyaka waku wone murango kihinguka ndagika icio tigarite nigetha ndungata ya Ngai irikiririe uhoro uyu inaguo wa mirango nigetha tuhoe nigetha ikorwo ikiumagara tondu ngwiraga muthenya wa Sunday ni ithagumia inini uguturoririkanaga twina ndungata ya Ngai yakuma kuria kiganjo ati mundu wa Ngai waiga atia ndaiga ni kuri andu marugama mirango-ini matire itharu na titwa bethi angihota kundorera 1 Corinthians 16 akorithio wa mbere 13 mweri wa kenda ni ukuona andu aya wega ni kuri mundu witagwo Lazaro thiini wa mandiko Lazaro kiugo kia Ngai kiugaga atiriri aturaga nja wa kihingo no ni acuthagiriria thiini akeriragiria muno akeriragiria muno kuria kiria kirite kanyumba-ini ya munene kuria nowe kihingo-ini no maundu maria marekika thiini ndaramakinyira ni mwe kwi maundu maingi muno me thiini no mirango ni mihinge haya ongete service ya gwaku na ni gwaku mirango ndingikuona ihinguke ona ndungiingira ibataraga service ya kuhingura handu hau Lazaro ri ari muhonoku mundu no akoya muhonoku na ni muhinyiririe mundu no akoya muhonoku na ni muikarire tondu mirango-ini kwina thu ona jesi cia bururi uyu cigitagira mihaka-ini tondu nikuo mirango ikoragwo mawashimani mothe twandikaga na kuria nja wa murango kihingo-ini tondu gate is sawa nyumba yothe is sawa riu ngoma ngioka take over the gates ukoraga maisha ma mundu ni mathukana na ni ndoka kuingatithia ngoma iria iregeire kihingo-ini ngoma iria ciugaga mundu ndaguteithika he ngoma cio cioraga mutumia ni enda kuoha ihuria mwana no ngoma cie kihingo-ini cirugamite o dai hau muthuri hau family ho no ni ciaugire aca gugutikigwo ciana utikageo gugutikigeo ngari kihingo giki tikaingira undu mwega kihingo giki gutura guka ngari ya mathiko ni twoka kugarurania twauga mihingo-ini cia kwanyu nigo kwambia kugia na ugaruruku ohingo-ini cia kwanyu kwambia kuingira uthoni kuingira madigiri kugia na maundu mega marekeka kwanyu roho wa gucuthagiria winja wa kihingo roho cio Ngai atukumire amen ibuku ni ririku Akorithio wa mbere 13 mweri wa kenda haya ekugo muraini ucio tondu guku kwina mweke mwega wa wira na wira wina umithio na wira uyu wina umithio ti watu ona korwo kwina mihinga mingi no riu ningi thina kwina mihinga mingi ya githungu yugaga atiriri ati ni hingukirwo ni murango munene muno wa wira no thu ciria ciguku na mirango uyu hingukite ti murango munini ati onongo wa mweke uria nyonete ni munene muno ri guku kwina thu nyingi muno Ngai arotunyitira thu iria ga mirango itu hinguke andu aria maregaga andu a Ngai matwikanie andu aria maugaga gutura oro hau andu aria maugaga ati aya ni twarikanirie nao mwarikanirie nao no Ngai ndarikanirie nao mwamarogire nake Ngai okite kumarathima ciana cia andu a Ngai irona wega Ngai aroreka hingo-ini cia andu ake kugie thayu Ngai arotuma hingo-ini cia andu a Ngai kugie na uhotani nie ni njui uria andu mahingiriirio ni nyonaga andu ukona mwiritu ni muthaka pio na mwiritu ucio ni abati gukoya muiku no mirango yake iko ni yahingirwo mundu akonaga biacara aigitwo ni ngoma hau gukira andu maruta wira wa ngoma na ni njuga ndikuruta wira wa ngoma wa Ngai wiho mundu ucio turaga uguo hau okuria hindi ya gucokia ciana cukuru athia akombe mbeca hindi ya Ngai yake athia akombe mbia ndetikiritio gwika undu mwega kiria kina thina maita maingi ona ti ngoma icio wiciragia ni mirango yaku yahingirwo na iko gwi kindu kiega kirabatara gikike ni murango hingurwo na nikio ona tukirenga turibon tukarengarurira tukauga ni twahingura nyumba eno ritwa-ini ria Ngai Ithe Murio na Roho Mutheru guku kurwo tura thayu nigetha kuingiraga kirathimo na gukauma kirathimo Ngai arogitira ciana ciake kuma gwi thu cia mirango ritwa-ini ria Jesu mirango irohinguka Jesus name thiini wa ritwa ria Jesu na aria merirwo ati kwona kuingirire ngari cia mathiko mirango iyo ya Jesu ni tondu wa mwiroreri uguo atwiroreire na gututhikiriria ati Ngai uhingure mirango yake Ngai uitikira guhinga mirango iria yothe itari ya Ngai mirango ya ogonoraguri mirango ya kuromo ni gutungata Ngai mirango ya kwa ngoma mirango ya mirimo mirango ya njera mirango ya kwaga mutaithika muturire-ini ndahoya uhingire ciana ciaku na warikia gwika uguo baba utuhingurire murango wa kirathimo na ureke wega na tugi waku utuigane na wigane njwara citu thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Murio na Roho Mutheru twana twacokia amen mahe namba ciaku cia thimu no maririkanie kanitha na ni ugucoka hindi ingi guku maritwa makwa njitagwo Reverend James Wamwea hunjagia kuria Thika kanitha witagwo Jubilee Appointed Time Church namba ciakwa cia thimu ni 0724815841 0724
815-841 na ũngĩcera kanitha-inĩ kũrĩa Thika Kĩganjo harĩa kona tu ko hau thutha wa supermarket ya itagwo Lee supermarket. He booster ya thimũ tũkoragwo hau thutha wa booster ĩyo. Mũthenya wa Tuesday tũkoragwo na huduma kuma thaa 5 nginya thaa 7. Naguo mũthenya wa Thursday nĩ ngoragwo kanitha-inĩ kuma thaa 8 nginyanagia hwaĩ-inĩ nĩ tũkoragwo na ibada itagwo miracle service. Naguo mũthenya wa Sunday kuma thaa 3 rũcinĩ twĩ harĩa nenda kũnyita ũgeni. Mwathani amũrathime. He mũndũ ũmwe iga tuocokereo namba ya thimũ. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0724 815 841. Thank you. Hiyo niyo namba yako. Ndũkendithĩrie mũtumia waku happy Mother's Day. Tũthiĩte ũguo. My wife yego gũkũ na nĩ hĩndĩ ĩngĩ nĩwoka hujia. Happy Mother's Day kwa kũrĩ mũtumia wakwa Pastor Winnie na atumia othe a kũrĩa kanitha wa Jubilee na maitũ harĩa hothe arĩ. Na Ngai amarathime ona arĩa hunjagĩria Facebook. Happy Mother's Day. Thank you. Amen. Haya, thank you Reverend wa mwe twakena nĩ gũtũcerera na nĩ ũgũkorwo rĩngĩ wathi kũrĩa Kĩganjo ũmangeithĩrie nĩ arata akwa mũno. Wow, jethena muhotani wa shiringi 300 nigetha turoge itha. Jethena muhotani wa shiringi 300 na ndona andu ingi magikirwo 20 bonathi. Baby number yuma 919155. Itha riri ya mbere baby number yuma 919155. Jethena muhotani ucio aikorwo ari hakuhi kana na besha kana ethimu-ini jikio na haha aretwo Cyrus Gakunyi. Cyrus Gakunyi ucio nĩwe mũhotani witũ wa shiringi 300. Gakunyi ndũkĩnjikĩrie na haha twaranĩrie nake. Gakunyi. Hello. We mwega? Wazia ndungata. Niĩ njagĩrĩte mũno baba ĩ. We mwana ũrĩkũ? Niĩ ndĩ mwana wa Naivasha. Naivasha o ĩno ĩmwe? Nĩ harĩ ũndũ waeka thĩinĩ wa thabarĩ ĩno ya Sunday Kĩgoco? Ni muno manengeragia hau ocande twaingĩrania nawe Kĩgoco. Wikaraga ũkĩgeragia kũgeria. Ngageria bahati ngiona ka mũthenya ũmwe mũtũrĩ wakwa nĩ ũrĩcenjia na kaũndũ. Reke ngwĩre mũhunjia wa ũmũthĩ ithaa rĩa mbere aiga mĩrango nĩ ĩkũhingũka. Na we mũrango nĩ wa kũhingũkĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Agocwo bwana. Tondũ we nĩwe mũhotani witũ wa 300 ithaa rĩrĩ rĩa mĩaraho. Ndĩ mũrathime. We mũrathimo ũrutaga wĩra ũrĩkũ? Niĩ ndĩ bundi. We? Ndĩ bundi wa mbaũ. Haya we bundi wa mbaũ? Nĩ kwandĩkwo wandĩkĩtwo kana nĩ waku wigaga? Nĩ waku ũkoragwo naguo? Kwandĩkwo nyandĩkĩtwo handũ workshop-inĩ. Nĩ rogo mũthenya ũmwe ndĩkĩgĩaga kwama. Rĩu 300 rĩ? Ndũgĩbanga nacio papa itũ? Ikũnjĩkĩra kaũndũ kega batiri. Indo na Ngai nĩoka? Oka na njĩra yagĩrĩire na Mother's Day. Mother's Day. Ndũkĩendithĩrie mũndũ ũmwe Mother's Day okorwo mamu wanyu kana mũtumia. Nĩngũgeithia maitũ wa mbere. Ndagwo Ruce mwana wa Murang'a. Na geithia mũtumia wakwa twĩna gũkũ. Etagwo atĩa mũtumia waku? Etagwo Sarume. Wamendithĩria Happy Mother's Day. Happy Mother's Day na Ngai amatũrie. Amen. Amen. Asante sana. Twakena mũno. Twakena mũno ngĩra kameme tũra na mũrathimo inyuothe. Amen. Nina timu yaku. Marathimwo. Marathimwo the. No maikirie mũndũ ngiri. Tũkwaria we. Asante sana. Gũkũ nĩ gwa Kameme TV mũthingi wa rũĩ tũrũgeitha na tũgĩcokereria na ngũrire ithaa rĩrĩ narĩo nĩ nyuma na andũ 10 ngũheaga o mũndũ credit gĩa ciringi 1,1,1,1,1 wekĩra rwĩmbo rwĩtagwo ihinda rĩega. We wĩ hau ũguo hihinya thimũ yaku *811 *335#. We wĩ hau ũguo hihinya thimũ yaku *811 *335#. Wekĩra he rũgambi rũgũka thimũ-inĩ yaku na he message ĩgũka thimũ-inĩ yaku ũndũmĩre kwĩ namba ya 0723328846 na nĩngũikĩria credit gĩa ciringi 1,000 andũ 10 ithaa rĩrĩ na ithaa rĩrĩ rĩngĩ andũ 10. Mwerekera wakwa rũmonererie tũrũge bureki tũcokererie. Mũthenya ndĩriragĩria wa gũcoka kwa Mwathani tũkarĩhwo motungata wĩ hakuhĩ ta mũromo-inĩ. Rĩu no wĩgwatĩre rwĩmbo rũrũ rwa Martin wa Janet, ihinda rĩega. Rwĩta skiza ya thimũ yaku. Ũrabatara kuoya thimũ yaku ũhihinye *811 *335#. Oya thimũ yaku hihinya *811 *335#.
wĩgwatĩre rwĩmbo rwa Martin wa Janet. Ihinda rĩega rwĩta skiza ya thimũ yaku. Haya, thank you Kero Gabiru. Tuthie bureki tucokererie na mwago oto cio ona ithaa riri. Muthenya ndirirageria wa ucoka kwa Mwathani ndukare o matungata we akuita boro gakoro na ihinda riega. Kameme TV. Cheza kama wewe na cheza sita. Wihotanire nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kume 1 nginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuma 50 tu wihotanire nginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. I think it's a Vinyan affair. Dad had another family. Who is your father? Hello, Tatua Foundation. We are Elroy Children's Home. Amaretwa njĩtagwo Dr. Susan Owuor Njuguna. Nĩ yambĩrĩirie gĩikaro gĩa ciana gĩtagwo Elroy Children's Home. Twĩna ciana 36. Tũkera Mwathani nĩ wega nĩ ũndũ wa gũtũririkana. Ti kawaida kũririkanwo no nĩ Ngai ũtũmĩte tũririkanwo. Nĩguo nĩ tũragoca Ngai na tũkamwĩra nĩ wega nĩ ũndũ wa kũririkanwo. Na nĩ tũrenda kwĩra andũ atatu nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa mwega marutaga. Makatuĩka a kũhutia ngoro cia andũ, kũhe andũ hinya, koguo andũ arĩa matarĩ na mwĩhoko makamahe mwĩhoko. Thank you for impacting our lives and changing our story. Tumeshukuru sana kwa wageni wa Lotto Foundation kwa kututembelea hapa. Hatujawahi kutembelewa na watu wengine kama sisi wajane. Tumeshukuru, Mungu ambariki na amzidishe uwe upendo na kwingine mnaenda, na tumemkaribisha tena na tena na tena. Lotto Foundation tumemshukuru. Every time you play Lotto, 25% goes to the Lotto Foundation, which supports our fellow Kenyans through various causes. Thank you for your help. Together, we are changing lives. Mitambo-ini ithaa rĩrĩa kere na ithaa rĩega muno Kameme TV muthigi wa rũrĩ tukwĩraga Sunday ciothe wa Kameme TV nginya ciĩhande harĩa hwaĩ-inĩ kĩgoco gĩkoragwo gĩ tu o hamwe na kiugo kĩa Ngai. Na rĩu ithaa rĩrĩ rĩa kerĩ tabarĩra ĩno yambĩrĩirie o thaa 7 ithaa rĩa kerĩ na rĩu rĩkuhĩrĩrie na ngũharĩirie maũndũ manene mũno ithaa rĩrĩ rĩa kerĩ ona rĩu kiugo rĩinĩkĩrĩre harĩa tũrona kiugo kĩa mũgate harĩ ndungata ya Ngai nayo ĩgũka ya mũhĩrĩga wa Sara tondũ wa Mother's Day ũmũthĩ. Atumia othe mwĩ hau ũguo, happy Mother's Day, happy Mother's Day. Kuhĩrĩriai. Message ndiramũkĩra kwĩ namba ya 21182 kũrĩa guothe mũragĩtwĩrorera na tũgacokia ngatho. Ndũkariganĩrwo ithaa rĩrĩ narĩo mbeca ndĩ nacio kĩmama nĩ tondũ rĩu ithaa rĩrĩ narĩo gũgũkũmbũra 300 na ngũhe bonus ya ciringi 20,000 kũrĩ andũ 20 na mũndũ ũmwe. Ũguo tageria ihenya tũtana goca na
tutanakinyia thaa kenda ri ugerie munyako uyu maita maingĩ korwo kwahoteka maita maingĩ 919155 919155 account ni K ungituma maita maingĩ ri ukuona ni na niĩ Martin wa Janet ndakuhurira thimu ndikwenda kumenya kuri uri kana we county iriku tondu computer ndiroraga mwena uri uri bata ni kuri uri onokorwo wi Samburu kana wina kuria gwitagwo Rodiani kana wina kuria Ruthigiti Ithioro kana Githioro guothe kana kuria gwitagwo diaspora Kiandutu kana Warubaga kana o kuri uri Kijoto farm kana iri kibira urwaririe microphone wikora uguo my sister o kuri ungikorwo uri bata we ni wikie mbeca icio ni nani ngukumbure ciringi 300 gwa Kameme TV muthigi wa andu akuria Ruthigiti witwa Ruthigiti kwanyu Ruthigiti kwa mundu gwitwo Sami wa Ndarama na daima hane ndirathi ku crusade twinayo nene muno ya Reverend Monica Thiani Ruthigiti kwiriria ihau ndarikia haha tucemania na inyuĩ kũu na mũke na twaraba tondũ nĩ harĩrĩirie kĩgoco kĩega mũno na mwangindiki kana nĩ ũkĩnyumagaria na hau ũguo athiĩ igũrũ ndamwethia muoe Ngai amũmenyithie athiĩ igũrũ ndamũthaitha muoe Ngai amũmenyithie itũĩ ciamana cia kwĩtithio mũigire hoya na nĩkũhoya Yesu nĩigire maĩ me bata maĩ Yesu ayana maĩ me muoyo Yesu akinyire kũu itũra-inĩ rĩa tũcarire nĩonire gĩthima kĩa Jakubu akĩrirĩria kũnyua maĩ Yesu ayana maĩ me muoyo Kiria kekemwa enenyonete maĩ na maĩ mwe irio cia kũrĩa ndĩ na maĩ Yesu ayana maĩ me muoyo Toketio ni mwathi Jesu korona mwĩrĩ cingaiganĩra andĩkĩona ndĩna gĩkeno nĩ ũndũ wa kũnyua maĩ me muoyo Jesu ayana maĩ me muoyo Toketio ni mwathi Jesu korona mwĩrĩ cingaiganĩra andĩkĩona ndĩna gĩkeno nĩ ũndũ wa kũnyua maĩ me muoyo Oye Jesu ayana maĩ me muoyo Yesu
Mozaride Inyo niye hivi magia Jakubu nawe akelireria Ema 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 Sayuni, etoina Sayuni, etoina Sayuni, etoina Sayuni, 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 Sayuni,
kwenda ekuyona aibura bwakia bata torekele mayo yenenda kosa mwana ni todo ne amonyo peo ari ndo madiga ni yokora wa buena die ene todo na ruo ringi ngoro na maithori makwe wehererie kĩnyũrũri kĩa mũiru ethenina gĩthakũca mwathani tondũ nĩwe mũnyũthie na hĩndĩ ĩrĩa wetereire rĩrĩa andũ mandiganĩirio hĩndĩ thakũca Yeni kwenda ngayumenyage ningena Itodo ni usika wega Yeni kwenda ngayumenyage Yemono ni we Itodo ni usika wega Airos yakwa iene yaga ya kuumba sokeria kumwagani no nĩndakũhoya tũmage nĩguo baba ĩkũrĩ mũthenya ona ũtukũ Maivo makwele mabaga Yedike hota gusokeria Niwongaima Enoni naku Otomage Gwende bono Emoyo nagu Enewe waheire Aogi bekia Ehinya Kwedike thida
mwathani.
Sunday. Asanteni sana. Inye muratura mwemesie. Kumonongo siromo sokelera. Madama mami yaraho. Wewe nyumba waku. Amokira nayo. Amokira nayo. Kugerera kigoco giki. Muthenya wa Sunday yeni gukwa kire wa Kameme TV muthingi wa ruriri muthenya wa Sunday kigoco mathamere makorwo me makwa bararia Ngai uguo nayo kaigwa wega ayo Inuka. Cheza Yesu. Singai ni muhemo yaku Ngai ni akatogiuga tigo twabararirie moko maitu na igũrũ tũgũcokerie ngatho Ngai tukwĩra we mũnene we nĩwe mũnene wa anene othe amũkĩra ngumo na gĩtĩo Baba piga shangwe na vigelegele kwa Yesu. Wewe niwega Ngai, niwega Baba, niwega gũkũ thĩ guothe nĩũkenagwo kĩgoco nĩ ciũmbe ciaku iria ciĩ muoyo, nĩũkenaga mũno ũkĩgocwo mũno nĩ ciũmbe ciaku iria ciĩ muoyo. Asante Ngai. Asante sana. Wewe. Thank you. Ngayo mwana nima. Wow. Thank you. Ginya atongoria aria matwiroreire mathaa maya ma miaraho.
Yeni ngai ro murathima na mwambararie muno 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 mutongoria wothe wi handu aratwirorera ngai turake mwambararie muno na muteithie muno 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 muhunjia wothe wi handu aratwirorera ona we muhunjia ngai arogotwara kuria wothe wiriragiria muini wothe wi handu uratwirorera iwe wi muini kuna ne tukwendete withaga ritu tugagutia muno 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 muhuri wa biashara handu hothe utwiroreire na marehaga biashara gwa Kameme TV muthegi wa ruriri aria monjorithagia hamwe na ithuĩ guku gwa Kameme TV Kameme FM Kameme K24 kana kure wothe station ciothe cia Media Max mundu wothe uragitwirorera na onjorithanagia hamwe na ithuĩ atwiroreire wega ona nene akwa othe haria mutwiroreire ngai ro murathima na mwike maundu mega na nitumwendete tukamutia tondu agutwarithagia station ino na njira yagireire muno ona kwenda ngai na njira nene muno na mugietha muthenya toyo wa Sunday tukage haha tugathathaiya ngai tukamwambararia tukamwira ni agireire. Thank you message ni nyingi muno ona ithaa riri ria kurikiria tabarira ino ni tondu ndirona muhunjia wa ithagumia ria kurikiria tabarira ino ni arikitie kuingira horera oro hau no wega kuririkania ndagika cio ndigaritie ndagika 30 kwe mundu kwamukira ciringi 300 ni kuri mundu kwamukira ciringi 300 na we ni wogutengera muno haria thimu-ini yaku udumire ciringi 99 niguo pepe namba ya 9191 account ni K maita maigi ni nani Martin wa Janet tukiuga turikirire tabarira ino na kungihotekeka ako wina 99 thimu-ini yaku maita meri matatu ndugatume rita rimwe ucoke ugonderere hau tuma meri kana matatu ucoke weterere thimu yaku ikare hau ugu hakuhi nawe weterere bohorere thimu kana weterere ritwa riaku ndirikire ha screen-ini keria munyaka ako we rodiani ako we subukia akoro we naroko akoro we gitari akoro we ku Eldoret ngero murathima na inyu Eldoret na gitari ni mukoretwo mukenjetie muno aikaria ku Eldoret nyonete message nyingi muno Martin ugoka ri Eldoret ona kure Mombasani mashabiki makome maigi muno kure Mombasa raha kuingia ni rahisi kutoka ni rahisi pia kuingia ni rahisi na kutoka wewe gifauko kiandikitwo hau kuingia ni rahisi na kutoka riu hau ndikuga niki no ndirakwira andu Mombasa ngairo murathima na mwike maundu mega tuonete message cia nyingi muno aria mukoretwo mugitwirorera na mugagitwira Martin muthenya umwe wa Sunday muturehere kigoco gwa guku Mombasa na ithuĩ twiharireirie tubangite gubanga maundu matigithiaga kahora mos riri ringiri mugatwana o hau no wega kuririkania ati thimu yaku wekira rugambi rwitagwo ihinda riega nie nani Martin wa Janet ndia gukombora 1,000 andu 10 ithaa riri ona ithaa riu ringi ndanengereria andu 10 o mundu credit gia ciringi 1,000 ona we utekirite rugambi ru nigetha arata aku makuhurira thimu sorry magakeigwa rukeina thiini wa thimu-ini yaku no kani support ngwiraga go support Martin wa Janet ona hatari gukunengereria credit giki ona ni kuri mundu wirega kuhuria thimu akaja Martin ndu kanengere credit kiu nie nyenda gwikira nyimbo ciaku nigetha go support asanteni sana ngai witu amurathima na mwikaga maundu mega ona makirathimo riu ona wikire utekirite rugambi ru thiini wa thimu yaku uhinye *811 335 hash thiini wa thimu yaku uhinye *811 335 hash ndiona mundu kana ndungata ya ngai ire gutuhithagumia ri ithaa riri iharirie muno neke humba nguo cia igongona uguo kona ndungata roka kinya na nguo cia igongona kana nguo kana ici twitaga cia hare kigongona-ini ena uhoro na ni aharirie kuga undu horera ro hau muthenya ndiriragiria wa ucoka kwa Mwathani tukarehwo motungata riu no wigwatire rwimbo ruru rwa Martin wa Janet ihinda riega rwita skiza ya thimu yaku urabatara kuoya thimu yaku uhinye *811 335 hash oya thimu yaku hinya *811 335 hash wigwatire rwimbo rwa Martin wa Janet ihinda riega rwita skiza ya thimu yaku Makagirio
na mutangathi twendete muno itago Kamau wa Waithira ndirakona wi mitambo-ini muno. Thank you mumemerekia witu wa bururi witu wa Kenya. Na no voice ite voice uraigua ya rwimbo ruu rwa ihinda riega. Thank you Kamau. Kagera ukurathima na wike maundu mega. Weke rugambiro kuikiria ciringi 1000 na wewe ukiria message ku namba ya 0723 328846 guikiria credit ya ciringi 1000 aria nguhota na aria ita ukihota makeiganire magithi na mbere na gu support ministry no ni tondu ndumwiraga mwigiha ni kuga ati ni mwendete Martin wa Janet. Haya ndatuigirie ndungata ya Ngai ithaa riri na andu akuria Zambezi ni njui ni mwehaririirie muno na ndirakikage muririkanagia ati mweri 2 June tugakorwo imwe kwa imwe kuria Zambezi kanitha wa Apostolic Heroes Faith, Apostolic Heroes Faith. Kwa Reverend Joyce Peter na ndirakena muno ni kuona ndungata eno mukirira yukite naguo ni mukire munene muno na thaa ici nowe twi nake muthenya umuthi Sunday ya mwanya muno, Sunday ya kirathimo turigite ko nake Friday na gituhe kiugo kia hinya muno. Riu ndikio uyu muthi ri egutuhe kiugo kihana atia. Karibu sana mtumishi wa Mungu. Karibu. Thank you Martin. Dikio kana microphone hiyo hivi hanini mundu miongerere hanini tu hanini hau uri. Thank you, karibu sana. Ndakena muno Martin. Yes. Na ndacokia ngatho ni badi yaku. Na TV ne ya Kameme. Yes. Ngai agiro mituria. Amen. No muthi ni muthenya munene. Happy Women's Day. Happy Women's Day. Ngakimendithiria kirathimo kia Ngai. Na mutumia uri kuria Murang'a. Wetagwo Muthoni. Na Mwangi wa Makara. Othe ni ndamageithia muno. Na ndakimendithiria muthenya wa kirathimo. Amen. Na Martin kwina ngeithi nyingi muno kuma kanitha-ini wa Apostolic. Andu magwetereire na njira nene na ni urahoerwo. By the way gutire nyoni njuru. Wow. Thiini wa ibuku ria Ndari yugaga Ndari 23 gutire nyoni njuru ingirigiriria muthenya ucio ati gukagea na kirigiriria. Ati gutire nyoni njuru ingikuhingica njira kana gutuike ati kuri undu ati warigiriria. Ithuĩ ni twitikirite na twakioya moko na iguru twakorwo tumwetereire na Ngai witũ akimwike wega. Thank you muno na tugacokia ngatho tondu wa gwitikira kuoneka mathaa maya ndona nginya wehumba ino itagwo ngoikoni. Ino ni ngoikoni na wacoka ukana mutharaba wacoka ukana kanju ya hoiti matondu muthi he kiugo ndirenda kwaria. Karibu sana. Thank you. Riu niwe twetereire tuigue ni ati urenda gutwira. Hatiri undu ungi Martin umuthi ndirenda njukite kuhoera andu acio the arwaru. Amen. Mathani aheo goci. Amen. Ndio kana Martin ni uramenya tugitheka onoguo thaa ici uraina haha Martin kwi mundu uratirwo na piro oi mai athikiririe kigoco giki gwake nyumba na Martin mundu ucio ni anyuite ndawa oye Martin mundu ucio ona ni aragia na horo ucio wa kurigwa atiriri kaumirira ha tondu ndwari ino ni ikiri atia ni ndindikire no muthenya wa umuthi nikio ndehumbo tondu nguo ino ya hoiti imanishaga thayu oi arogia thayu na ngauga atiriri mundu ucio tindikitwo ndinoga kumera matige ndawa yahunjia muthemba ucio ari abuthi no ndiroga kumera atiriri utige kunyua ndawa ati utige kunyua ndawa na uria cumbi bagiti ngima nake nginya ndari aria tutiri ahunjia muthemba ucio mwathani Ngai aheo goci. Amen. Sana tukite kumera atiriri kwi Ngai ungiaria kiugo kimwe muturire ucio cenji no muthi njukite kwira andu aiko bururi uyu ni twahoeire corona igithira ona cancer no ithire irohona mwathani Ngai aheo goci. Ciugiria ndirenda twarie cire thiini wa ibuku ria Mathayo 8 mwathani Ngai aheo goci. Na Martin hari undu ukwenda gukwira twire ni wega gutambura ni kuri hinya thiini wa thakame ya Jesu. Thakame ya Jesu angikorwo thakame ya mundu ungirenga mundu nake ucierenge ni kuri covenant ya thakame etagwo bloodline. Na bloodline ni thenagia mundu na ikamuoha maundu-ini maritu no thakame ya Jesu itangituninira ruo rwa mwiri. That is a question. Mwalimu ria wabundithagia njiraga atiri ni kuri ciugo igiri yes na no. Koguo muthenya wa umuthi ri mutumia ucio ranjirorera ri na nyumba yake ituraga kiriro nyumba yake ituraga maithori ni tondu ndoi muniko uria wamukorire wa cancer. Oi mai na cancer ni rite andu bururi uyu na ndauga atiriri Martin angikorwo corona ni yathirire corona iria tweragwo nginya tutigakisane sikisi mutu corona itamaka corona iria tweragwo tari wa mungi kipete distant nene muno na mai haria na mai kweyoga na twathera akwira na angikorwo ni twetandire ahoi Ngai ari aitiririe maguta na Ngai agioka akieheria corona
ona kansa twagereire kumikoma na ikoma ria Ngai. Ni hari ndaimono itarabatara gukomwo kahora. Ni hari ndaimono itarabatara kwirwo tiga tarika mwaki urahoria. Ni hari ndaimono irabatara guturirio maru na kwirwo cigehere thiini wa miturire itu. Oriri waciara kana kau gakinya class 4 ucio murimu atwarwo thibitari akerwo ni aranyitirwo ni kansa ya ritho. Oriri mutumia akinya hakuria aikare thĩ rĩu arĩe na anyue na nĩ indo ciake. Oriri gasi ya nda. Oriri wakinya rĩu nĩ ihinda rĩa gũtwarithia gakari. Ukerwo nafsi nĩ ciakua ndũngĩtwarithia ngari. Harĩ kĩndũ kĩmwe ngwenda kuga mũthenya wa ũmũthĩ na nĩkĩo ndĩhumbire ũguo. Ona thaa ici ingĩkwĩra kwĩna kĩrathimo mbere yaku Martin, mwĩrĩ waku ũtarĩ na thayũ gũtirĩ ũndũ kĩngĩkaka. Ona ingĩkwĩra ngari nĩ ikũiyũra nja, mwĩrĩ ũcio waku ũtarĩ na thayũ gũtirĩ ũndũ ũngĩkĩka. No Jesu Kristo ũmũthĩ nĩ andũmire njarĩrie mwĩroreri ũcio ũrerorera. Hallelujah. Mũndũ ũcio ũkinyĩte mũico nĩ ruo rwa mwĩrĩ nginya araturia maru nyũmba akera Mwathani njoya. Kwe mũini wa rwĩmbo ainirie akiuga Mwathani njoya. Tondũ rĩu nĩ ageretie nginya aka overdose gũkarema rĩu akarema gũthiĩ nĩ ruo rũrĩa aragerera. No mũthenya wa ũmũthĩ njũkĩte kũmwĩra atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ na Jesu Kristo wakuire mũtharaba-inĩ na nĩ aragia kiugo kĩmwe. Kwĩnake na no arie kiugo kĩmwe gũtiramakania kana nĩ nafsi ciakuire. No arie kiugo kĩmwe gũtiramakania kana rathimirwo rerwo mũmero wĩna thĩna. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ambagia thabarĩ ya mũtũrĩre aciarwo kana ndeciragia o mũndũ arĩ kĩoneki na ndeciragia nĩ ngatũngana na mũrimũ. Koguo na mũrimũ nĩ ndaimono na nĩ ndaimono ĩkoragwo ĩ njũru mũno. Nĩ ndamathia yũkaga gũtũnyarira na ũmũthĩ njũkĩte kũmĩkũma na korwo Martin mũthenya wa ũmũthĩ andũ no meitũrũre na marekererie message ciao thimũ-inĩ. Kwĩna kĩrĩro bũrũri wa Kenya kĩa ndwari. Nĩ kũrĩ ciana ona tukiuga nĩ tũraciohera ithome nĩ kũrĩ mwana ũtathiaga thukuru tondũ nĩwe ũteithio wa nyina kũmũnengereria tũmaĩ. Tondũ nyina akomete hau gĩtanda-inĩ. Nyina atũĩte gĩtanda harĩa. Atũrĩte gĩtanda-inĩ agirĩkĩte. Mwana wake amũnengagĩrĩria tũmaĩ. Mwana ũcio akauga hatirĩ ũhoro. Nĩ ndaremirwo nĩ gũthiĩ thukuru nĩ tondũ wa mami no nĩ ngũtungata mami nginya ndagĩka ya mũico. Njũkĩte kwarĩria ngoro ĩyo nĩ ndaimono. Ndĩmere Ngai witũ ũmũthĩ nĩ araria kiugo kĩmwe. Kiugo kĩmwe gĩkĩ ũndũ. Kĩrĩa ũndũ. Nĩ tondũ ndawa nĩ ũheagwo ĩkahoria mũtwe. Nĩ kũhora wahora. No mũnini wa mũrimũ ũrĩa na kũmunya na merire nĩ Jesu Kristo. We mwene. Mũmunyi na kweheria ũriganĩre nĩ Mwathani Jesu ũrĩa wakuire mũtharaba-inĩ. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Efeso riugaga atĩrĩrĩ Mwathani aheo goco nĩ tondũ wa mĩtũnda yake ĩrĩa we mwene yahũrirwo nĩ twamũkagĩra kũhona. Ngai tito ndĩrenda ũthomere thĩinĩ wa Mathayo 8 na wambio hau ĩmwe kwenda kwaria ũhoro wa mĩrimũ ĩrĩ kana mĩrimũ ũrĩa ngwarĩrĩria na nĩgetha hoere mwĩroreri. Mathayo 8 tito ndũgĩtwĩre kwambĩrĩria Mathayo 8 tũkwanjĩria o hau mbere ĩkugo na aikũrũka kĩrĩma kĩrĩndĩ kĩingĩ gĩkĩmuma thutha. Ta thikĩrĩria ngwĩre Martin. Jesu Kristo rĩrĩa aumĩte kũhoya aikũrũka kĩrĩma nĩ kũrĩ andũ mamũcaragia nĩ tondũ wa thĩna ũrĩa arĩ naguo. Aima harĩa kĩrĩma. Auma kĩrĩma igũrũ. Andũ magĩũka mamumĩte thutha. Nĩ thĩna ũrĩa marĩ naguo. Na Martin kaba wage gĩa kũrĩa no mwĩrĩ waku ũkorwo na afya. Matiamumĩte nĩ ũrĩa maũndũ mao marĩ mega. Aca nĩ mathĩna marĩa ma mwĩrĩ. Ta thoma hau hangĩ tũigue. Na atĩrĩrĩ mũndũ warĩ na mangũ agĩthiĩ kũrĩ we akĩmũturĩria ndu akĩmwĩra atĩrĩ Mwathani ũngĩenda rĩ wahota kũhonia there. Mũndũ ũyũ arĩ na mangũ na rĩu atũngana na mwana Jesu Kristo akiuma kĩrĩma-inĩ akĩmwĩra ndĩna indo ciothe no mwĩrĩ wakwa wĩna thĩna. Kwĩ mũndũ ũratwĩrorera harĩa gũtirĩ kĩndũ atarĩ aumaga akerorera ngari no ndangĩhota gũcitwara. Ciihũire nja. Ena mĩgũnda ena tigiti wa kũhaica ndege athi Canada kũgucia na ritho no mwĩrĩ wake nĩ ũramũhinyĩrĩria. Ona irio ciĩ harĩa ndangĩciria. Ona nyama. Kũrĩ andũ marathimirwo tũirio tũigana ũũ na ti kwaga. Kũrĩ andũ marahingũra mabiriji magakora irio cia mĩthemba yothe ciyũrĩte harĩa no ndangĩrĩa. Eroragĩra biriji ĩyo akahinga maitho akarĩra akoria Ngai ruo rũrũ rwa ndeno rĩ tondũ nĩ kĩmwe kĩa mangũ rĩ ngũtũra naguo nginya rĩ. Maandĩko makauga atĩrĩrĩ
gutire handu hangionire uteithio wake na mundu wari na mango matini ni acerete mathibitari mothe ndinoka kuga ndukanyue ndawa ona ndinoka gukwira ndugathie thibitari no ndoka kuga atiriri ni ukinyite muico nginya ndawa icio ni urauga riu ndikunyua nginya ni urauga atiriri kansa ino yanyubire na konie nerehia niriko ndekire. Oh my God, ni kuri na andu maracaya matini fio ati mundu uria akiona nie no ngoire magoro-ini ma ndadi uria wi iguru anjiguire tha turabatara tuo Ngai muthuri urabatara Ngai kana gaka karabatara Ngai kana kau tu karabatara tu o moko-ini ma Ngai ni ugeretie maingi ageretie mothe mbeca ciaku ni witangite roni ni okuwete ni tondu wa ndaimono yathecire gwaku nyumba ya miri na ni ya murimu na mothe Ngai arauga ni aiguite kirero gitu Ngai arauga ni aiguite gucaya gwitu tuteithie ni tondu Ngai ndatumbaga tucoke tuthinike taikaruka hau igue nake agitamburukia guoko akimuhutia akiuga atiri nigwenda honio there nigwenda honio uthere na kahinda o kau akihonio mango make agithera kwenda honio thakame-ini ya Jesu kwenda honio ate guoko kwa Ngai witu guoko kwa Jesu Kristo uria ararutaire ari wa mbeke wa mwanya kwamba mutharabaini ati agitamburukia guoko kou akimuhonia muthenya wa umuthi muthenya wa umuthi ndiraria na mundu ucio wi hau kona-ini ndiraria na mutumia ucio wi kona-ini ati wari na kambuni nene no kimeneana imanejagwo ni andu igithira wira waku tunokoria uragia atiriri guthiaga atia wira waku nokoria uragia atiriri munyanangaga niki munyanangaga ni undu wa ruo rwa mwiri tondu ndangihota kwikira ona atia no muthenya wa umuthi ndiroka kwira andu atiriri ni kuri na hinya thakame-ini ya Jesu ikuruka hau hangi ningi Jesu agicoka akimwira atiri menya ukere mundu no withiire ukeyona ni kwi muthinjiri Ngai neguo na urute kiria Musa oigire kirutagwo gituike gia kumenyithia andu na arikia gutonya Kaperinaumu munene wa thigari igana agioka kuri we neguo akimuthaitha akimwira atiri Mwathani ndungata yakwa ni komete nyumba irwarite